Mena matuko ya maingĩ mbeũ njĩthĩ ya maugĩte mawakiri na mabroka ma mĩgũnda makoretwo magĩkungia wara kũrĩ aciari ao nĩguo mendie mĩgũnda yao na ĩrĩa ya mũingĩ naguo kũria kaunti ĩyo ĩkanje taitũ ciothe cia mĩgũnda ĩrĩa yendetio hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. We cannot have slums growing in Kajiado County in areas where we know that they are agricultural lands. Amwe na uguo marenda bodi ya mĩgũnda kaunti ĩno ĩbunjwo makiuga nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩria ũgai na wendia ũyũ ona thengia ya mĩgũnda ĩmwe gũkorwo igĩtwo keheri nĩ ũndũ wa ũguni wa mũingĩ na makĩria arĩithia mahiũ. Hii komiti ya land board itolewe kabisa. Tunaomba serikali ya county itoe. Ona gũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ kiugĩte gĩtiraregana na ũgũri wa mĩgũnda na ũkũria agũri matigĩre nĩ magũra mĩgũnda ĩrĩa yagĩrĩirwo no ti ya mũingĩ. Mũrũgamo ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa kaunti ĩno Joseph Ole Lenku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.